gũkena mũno marĩa mothe marĩũkaga Mwathani ũndongoragie nĩ ũndongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongo. Rĩrĩa mwaigua maũndũ maingĩha tũkainaga rwĩmbo rũu. Atimia a mĩhũtĩ mũrĩ o kuo? Nĩ ndona nĩ mwĩyũrĩtie hĩndĩ ĩrĩa tuokĩte gũkũ Reverend Milkeho twĩna wa Mũratha ũrĩa ndamwĩrire mwĩke nĩguo mwekire. Nĩ ndona inyuĩ mwĩ focused, nĩ mũramenya Deputy President witũ nĩ akĩenda gĩtĩ na hau mbere na nĩ mwĩribaribĩte. Tũhũrĩre athuri aitũ rũhĩ nĩ ũndũ wa wĩra mwega marutĩte. Ũndũ wa kerĩ ndamũinĩra rwĩmbo rũu nĩ ũndũ nĩ ndĩramenya nĩ tũragera maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa twathire na mbere tũkĩmwĩraga rĩrĩa twamũhoyaga kura citũ. Na mũtungatĩri witũ ngũcokeria ngatho tondũ watũhunjĩria wega ũhoro wa gũkirĩrĩria. Ndĩmwĩre thĩna ndũtũraga, nĩ tũramenya maũndũ nĩ maritũ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrũgamĩte haha na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũheo Rigathĩ wa Gachagua Deputy President witũ wa Nyĩrĩ. Nĩ makaa nĩ maheni. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ũguo tũrakena nĩ ũndũ wa Deputy President witũ na William Samoei Ruto na Rigathĩ wa Gachagua nĩ ũndũ wa gũthiĩ State House na Rigathĩ wa Gachagua thũthi kũrĩa Karen. Twĩtĩkĩre ona mathirĩ marĩa twatigĩirwo no nginya twĩke atĩa? No nginya tũrĩhe tondũ thirĩ ũtarĩho no wake. Tondũ rĩu ithuĩ tũkĩoya thirikari na niĩ ndĩraria ũguo tongoragwo kamĩtĩ-inĩ ya budget, twakorire bũrũri ũyũ wĩna thirĩ wa bilioni 9. Maguta marĩ na thirĩ trillion. Mathirĩ macio ithuĩ nĩ igwe twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Rĩu tũraugire atĩrĩrĩ na mũtongoria wa bũrũri na mũnini wa bũrũri, handũ ha tũtũre tũkombaga tũrĩũka gũtahwo rĩ, twĩyũmĩrĩrie tũrĩhe mathirĩ macio tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka ũcio ũngĩ. Mathirĩ nĩ magwĩka atĩa? Mathirĩ nĩ magũthira. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga, tũririkane kawega kamwe thirikari ĩno itũ ĩreka. Ta rĩu rĩ, andũ arĩa othe mathiaga magĩthiũrũka gũkũ magĩtũthimaga cukari na pressure rĩ, githĩ mũtiramenya nĩ maraheirwo wĩra nĩ thirikari? Githĩ rĩu matirĩthiũrũkaga magĩtũthimaga pressure na magacoka makarĩhwo kĩndũ mũico wa mweri? Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 70. Andũ acio othe rĩu matirona ngiri ciao 2. Githĩ matirareceive mbeca ciao? Ũguo ihinda rĩrĩ nĩ iritũ mũno, no Ngai arĩ mbere, nĩ njũĩ nĩ tũkũhotana. Ngwenda kũmwĩra tũnyitane na njokerie PCMF ngatho, mũtungatĩri witũ na moderator. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkora gũkũ kwĩna moderator mũtimia na kũrĩ na mũtimia mũtungatĩri. Mahũrĩre irũhĩ. Athuri acio PCMF, mũthuri ũcio nĩ akwendaga kũrĩkia na nĩ ngwendete gũthikĩrĩria ũhoro ũcio mũno ũrĩa marathiĩ na mbere na kwarĩria mwana wa kahĩĩ. Rĩrĩa ciana icio ikũrũgamaga haikĩ na youth moka hauma kahĩĩ kamwe. Rĩrĩa ningĩ brigade yoka kahĩĩ kauma kamwe. Athuri ndĩrenda kũmũthaitha tũthiĩ na mbere na kũrehe ciana citũ cia tũhĩĩ, tondũ ithuĩ ona tũrĩ atimia ona tũngĩthiĩ na mbere na kũmarĩria nĩ makwenda kũgĩa na role model ya mũthuri. Mũke onako nĩ thĩinĩ wa wabici yakwa tũnyitane na inyuĩ tũteithie ciana citũ cia tũhĩĩ. Tũirĩtu tũrĩa twatũinĩra haha kuma kũrĩa South Teto, thengio mũno tondũ mwana ũrĩa areragwo nĩguo akũraga. Na niĩ tondũ ndĩ maitũ wa county nĩ ngũmatigĩra ciringi 20,000 magũrĩrwo mĩgate tondũ ciana icio nĩ njega mũno na ũguo tũramarera. Niĩ ta niĩ nĩkĩo nginyĩte haha, nĩkĩo hotaga kũrũgama na ngakorwo hana ũrĩa hana nĩ ũndũ wa harĩa nyumĩte nginya haha nginyĩte. Ndĩmwĩre ngĩrĩkia, Your Excellency, andũ a mũkũrũ-inĩ matũheire kura, tũrĩ na kagucia na nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ wĩwe Deputy President wa bũrũri ũyũ. Ndĩmũcokerie ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ tondũ rĩrĩa mbara yanenehire
niĩ no niĩ ndatigĩtwo twĩna deputy president no niĩ ndeiyũragia tondũ nĩ ndamenyaga mwĩ thutha witũ na nĩ mwetĩkĩtie President William Samoei Ruto na Rigathĩ Gachagua no mahote gũtũngũria bũrũri ũyũ. Ũguo ũndũ ũcio mũtikaũte, tũthiĩ na mbere na kũmahoera na Ngai arĩ mbere nĩ tũkũhotana. Your Excellency, karibu sana na asanti sana nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria ithuĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Tũnyitane nigetha tũhote gũthiĩ thabarĩ ĩno twĩ hamwe na Ngai arĩ mbere, nĩ njũĩ nĩ tũgũkora maũndũ maitũ mbere. Ũguo mũrathimwo na mũrathimwo rĩngĩ mũgami maitũ wa county, nĩ ndamũcokeria ngatho ndĩnyihĩtie mũno. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Mukami. Thank you muno Your Excellency. Ni gwenda kugweta maundu meri kana matatu nigetha njoke ndimwite our senator na njuge Mheshimiwa Ngure, ndukaigue wina kieha. Maundu macio wagweta ni ngukuhoera Ngai wendi wa ngoro yaku wikike na koguo wigue ni ngurathimeire twi hamwe. Ni ndona totanake na hanini uria njugire pole ni ndakurathimira. Good. Riu koguo gwenda kuga muthenya wa muthi twina deputy president na ni turakena muno tondu deputy president hindi ria yothe turagwita ni uroka thiini wa itura ria Mukuruini kuma riria watwikire deputy president ni ukite kundu gwitagwo wa Mutitu, ni uthiete kundu gwitagwo Gikondi, ni uthiete kundu gwitagwo Kaheti, ni tuthiete nawe Kariara, ni tuthiete nawe Karundu, ni tuthiete nawe Kiahungu, na riu mothe twe guku Mihoti. Handu hau tutirathie wega andu aitu. Niĩ ndaugire ngwĩhocia haha harĩ deputy president na tondu Ngai nĩ andeithĩtie kuonaga maũndũ marĩ haraihu na kuona maũndũ ũrĩa marathiĩ. Mũndũ ũgwĩtwo deputy president niĩ nĩ ndoneire haraihu mũno na ngĩmenya nĩwe ũgatuĩka deputy president na ngĩmenya nĩwe ũgakorwo akiuga thĩinĩ wa Mount Kenya ĩrĩ yothe na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ Your Excellency nĩ ũkũririkana nginya mũthenya ũrĩa wathiaga gũikia kura kũrĩa mũciĩ gwaku thĩinĩ wa kituo gĩaku gĩa gũikia kura, mũndũ ũrĩa warĩ nawe hau arũgamĩte nawe ũgĩikia kura yaku na ũgĩteithĩrĩria your auntie nĩ Kagucio ũrona haha. Ndambire kwaga gũka gũikia yakwa ngĩamba gũka gũtwara ũthiĩ ũgaikie tondũ niĩ nĩ ndagwĩtĩkĩtie na nĩ ndamenyaga harĩa tũrakinyĩra na nĩ ndamenyaga we nĩwe ũgũtongoria. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩharũrũka ngĩũka ngĩikia kura yakwa na nĩ ndaikaraga ngĩkũ-update-aga ũrĩa kũrathiĩ. Na niĩ njugĩte ngwĩhocia hau ũrĩ ũnyite guoko nigetha tũhote gũteithia andũ aitũ a Mũkũrũ-inĩ na ithuĩ nawe tũkũnyitĩrĩre. Na ho ũguo nũgamĩte tondũ nderire andũ aya nĩ ngũmagucĩria. Ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũkũgucia. Mũreciria ta tũgucĩtie harĩ mũndũ ũranjũririe kaĩ ũrenda kũruta wĩra wa mĩaka 5 na mwaka ũmwe. Tũkũgucia mwaka ũcio ũmwe, tugucie mĩaka 2, tugucie mĩaka 5, tugucie mĩaka 10, tuthiĩte na mbere na gwĩka atĩa na kũgucia. Na nĩkĩo ndĩrakũhoya Your Excellency mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Kiai arĩ haha mwethere kaũndũ ga gwĩka nigetha tondu gĩtĩ gĩkĩ nĩ ngũkorwo njikarĩire kwa ihinda iraiharaihu onake ndakorwo ena kĩ ena thĩna akorwo arĩ o thĩinĩ. Koguo ũngĩigua kaũndũ kũu Nairobi kaũndũ kangĩkwo onake eke atĩa arehwo on board kana nĩ atĩa andũ aitũ na ithuĩ akũmũtetera tondu mũnene wa bũrũri arĩ haha. Koguo tũgũthiĩ na njĩra hana ũguo na njuge niĩ rĩrĩa ndaiguire Your Excellency wauga nĩ ũgũka golf gũkũ Nyĩrĩ na nĩ ũkarara hau ndamenyire rĩu hatirĩ na nganja oma ũkarara Nyĩrĩ. Koguo niĩ ngĩmenya takana kogĩ nĩ ngũkwarĩria mbere nĩgetha ũkĩrĩkia golf ũkaroka gũkũ Mũkũrũ-inĩ. Na tondũ nĩ njiguaga ũkiuga nĩ mũrĩ ũrata na Reverend Ken, niĩ njathaga kaũndũ gekũnyitithania waya handũ kaũndũ gekũnyitithania. Rĩu koguo nĩ aramenyire nĩ ũrĩ ũrata na Reverend, ndahũrĩire Reverend Ken ngĩmũragia no mũtũragia ũrata akĩnjĩra ũrata nĩ mũmatu makĩria. Rĩu ngĩgĩkwĩra rĩu ndũgũ ĩrĩa yaku na Ken rĩu niĩ ngĩcuhĩrĩra hau ndũgũ ĩrĩa yaku na Ken tũkamĩrĩra mũthenya ũrĩa ũgoka ngo ndikana tũranyitana. Your Excellency ndwandekirie. Ũhoro wa ma nĩ atĩ mũthenya wa mũthĩ twĩ haha na nĩ ndĩracokia ngatho na inyuĩ atungatĩri na inyuĩ mũkĩgĩe ũrata mũno na nene ona inyuĩ mwethe ũrata nĩgetha hau hangĩ naho mũnjĩre na akorwo hena mũndũ na ũrata na mũndũ ũngĩ anjĩre wĩra ũcio nĩ tũgũthiĩ gwĩka atĩa tũkũrĩra ũrata ũcio. Na ona inyuĩ mũndũ akorwo na mũrata kũndũ ũramenya kaũndũ kana ona akorwo na inyuĩ nĩ harĩ ũndũ mũyaine na Deputy President ũnjĩre nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩũka ndĩmwĩre ũrata ũrĩa waku na ng'a
tumurehe guku mukurwa-ini nigetha athi na mbere na gutunyitirira na oro hindi ciothe deputy president yangiuga guku mukurwa-ini ni atigaga atwikira undu hindi iria ingi twamurehire kuria Kaheti twamurehaga to twina thina muno wa barabara iria itu ya Kaheti tondu president yaugire barabara iria yakagwo ni iria ongoing na iria itu ya Kaheti ndiaheanitwo na ti ongoing. Riu koguo nie ngimenya haha kira gigututeithia makiria ni kwaria na guikara hakuhi nawe deputy president nigetha barabara iria itu ya Kaheti ihote gwikirwo thiini wa icio ongoing oke wa makiria gigwikwo na kweri your excellency uri wa ciama tondu thiu icio ugo turaria barabara iyo ya Kaheti ni hotete kumikira thiini wa iria iriki ongoing na turacokia ngatho hau ni tondu uguo tuteithiriirie na muthenya wa muthe kira ndenda gukuhoya oke wa makiura aturingira ni tondu wa barabara iyo ya kuria Kaheti kuma haria Gaikundo guthie Kanunga guthie nginyagia Gatiki gucoka guthie nginyagia haria Mukuru-ini Ndiri ouguo urekirio guo no nyende gukuria tondu muthe ni wakinyithia maguru maku guku Mihuti hari kabarabara ndathondekire kari ka mbere ndacagurwo ndi mujumbe ndacagurwo nginina mieri 3 hari barabara ndathire ngiethera mbeca barabara ya kuma ha Mihuti guthie ro haria Marandi-ini tukimithondeka tukimikira maram no nyende gukuria your excellency tondu ni warangithia maguru maku guku Mihuti muthenya wa umuthi barabara iyo ungituthondekera umikire rami itiga gutwika ya maram maundu maitu guku ni magira tondu barabara iyo ya kuma ha Mihuti guthie haria Marandi-ini niyo bypass ya Mukuru-ini mundu umite na guku urenda guthie Camara urenda guthie Karatina ndekubatara gutinda agithie Mukuru-ini tauni barabara iyo ina ki ina rami kana toguo andu aitu barabara iyo ingikirwo rami tutiguteithika makiria. Riu koguo your excellency ungituteithia na hau uguo muthenya wa muthi uguturo ririkanagwo ndirakena tondu ni uratuteithiririe muno na mucaina uri uraka barabara ino your excellency ni uramenya thina uria